Mwega muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ session ya Inooro TV muthenya ũmũthĩ tukirora ũndũ wĩgiĩ ũteti wa Kiambu na ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mũndũ wĩtwo Esau kĩonia kauga morning Kimũrĩ mũrĩega hakinyĩte handũ wathiĩ kũndũ maruga-inĩ nja ya Kiambu ũkendi associate kana ũkaga kwĩnyitithania na Kiambu. You disassociate yourself from saying that you come from Kiambu. There is nothing to be proud of since 2017, and Kiambu has turned to be a laughing stock for many. I pity the next Kiambu governor because he will find a county on its knees full of pending bills cremated by the sitting governor. Had to reclaim the glory it had, like best health care facilities. No mamwe mama oni maria marathi na mbere guka thiini wa tabarĩra ya Kimũrĩ thi na mbere na gutwandikira namba itu ya SMS hau 22 no utwandikire thiini wa Facebook Mike Njenga na Derito Waihura Jabawira. Twena MCA Muthuriti Ngugi Thithia kuma kuria Muguga, Gladys Chani akire haha na muteti kuria Kiambu na ningi Stan Wanjiku ugate ahonokire ciara rĩa mũria kauma bengi ugathi gikoine ta giki ugate ni uthii wa na mbere ningi twina MCA wa kuria biashara ward kuria Ruiru Muthuriti Elijah Njoroge, karibu sana ugeithie eroria Kimũrĩ. Thengi muno Waihura na Njenga na thengio kwĩ Inooro TV tumwendete muno na tumucokagiria ngatho tondu tabarĩra ĩno nĩ ĩtũmaga andũ aingĩ muno makorwo makĩũhĩga na ira handu ndirarĩrĩrwo nĩ athuri angĩ na atumia nĩ mũgeragia muno na ta mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Christine na rĩu nĩ aratuona aranjĩra atĩ nĩ aremagwo gũthiĩ wĩra kĩbindi gĩkĩ gĩtarĩ kĩrathira ũguo nĩ kĩega muno na mũthĩ na mbere ũguo na mwaragia mũtarĩ na guoya na njuge nyumĩte kũrĩa Ruiru nderwo nĩ mwĩthĩ nĩ andũ a Ruiru biashara ward na no kwega muno no tũrathiĩ na mbere na njĩtagwo Elijah Njoroge MC wa biashara ward wa guthurwo na nindakora mukiaria ndereti ya uhoro wa Kiambu County na mwagweta governor mwagweta speaker na njuge nĩ niĩ ndirarĩ na motion nĩ niĩ mover wa motion ya impeachment ya speaker na ya governor. Okay. Yes. Na Christine ucio wagweta ndeturegeta Wanjiku ndũrĩ Kimũrĩ ona kĩagĩũke nĩ akoni agĩtwĩroragira rĩ ũrĩ Kimũrĩ rĩu Elijah andũ maroiga atĩrĩrĩ one we nĩ wĩrĩirwo gĩtĩ gĩa speaker ndicwehera we nĩ ũkehĩtithio two ati motion icio ti ciaku nĩ wĩra ũtũmĩtwo ũtige Waititũ nĩ ainũka acio nĩ andũ marahogoya kana andũ mararia marahogoya muno number one MCA ndagĩtuĩka speaker na gũtuĩka speaker no reason nĩ gĩtĩ kĩa MCA na niĩ ndingĩtiga gĩtĩ kĩa Ruiru gĩa gũthurwo biashara ward thiĩ ngarũgame speaker MCA mangĩgũrũka rũciũ mauge tũtirakwenda tacokera hau mangĩgũrũka rũciũ ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na nĩ ũndũ wa kuga nĩ impeach governor na speaker rĩu gũkoya na rĩciria atĩ Njoroge arenda atuĩke speaker wa Kiambu rĩu nĩ ndakiuga koguo nĩ kuga atĩ we ndũrenda gĩtĩ gĩa speaker ngĩrũgama gĩtĩ gĩa speaker wa Kiambu tondu MCA ndangĩtuĩka speaker no arizainire gĩtĩ kĩrĩa athurĩtwo nĩgetha agatuĩke speaker no atuĩke deputy speaker no atuĩke deputy speaker kana majority na no atuĩke majority no arĩ majority ni ndarĩ chief whip ndarĩ chief whip wa Kiambu wa kĩama kĩa Jubilee ũguo njuge ndirarũgama speaker na ndirarũgama governor no majority no ũkĩende majority ndingĩenda rĩu nĩ nyumĩte rigi ĩyo ndakĩrĩ chief whip majority chief whip ndikiumĩte kĩrathi kĩu rĩu koguo wĩra ũcio ũraruta nĩ kwenda andũ nĩ gũthura governor kana nĩ andũ marenda gũkũhũthĩra gũtigĩrĩra atĩ Waititũ nĩ ehera kĩu gĩa kũhũthĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhũthĩra kuga ndute Waititũ tondũ no ngĩruta Waititũ mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka governor watho wĩ very clear Waititũ ngiuma gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ under whatever circumstances akue atige wĩra aremwo nĩ wĩra kana impeachwo deputy no ũngĩtuĩka governor ũguo kuga atĩ he mũndũ ũrahũthĩra na nja kana ũrahũthĩra Njoroge mau nĩ maheni gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩtuĩka na ndingĩkorwo ngĩhũthĩrwo nĩ Nyoro tondũ Nyoro office ona thaa ici. So number 2 thĩna wa Kiambu na thĩna wa Waititũ nĩ atĩ nĩ county aremetwo nĩ kũrani nĩ wĩra aremetwo na uo rauna akiuga ha TV-inĩ atĩ nĩ arathikĩra Nchaga projects na kuga nĩwe governor nĩwe boss anga nĩwe kĩ that is nonsense tondu wa rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ugĩte Waititũ ti governor
governor wa Kiambu County mũthĩ nĩ Ferdinand Waititu. Koguo Nyoro ti governor. Nyoro ti governor, Nyoro nĩ deputy governor ũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ governor rĩrĩa atarĩ kuo. Tarĩu Waititu angĩthiĩ America mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ, Nyoro nĩwe wagĩrĩirwo kũruta wĩra wa governor. Na nĩkĩo ndona no nyende ndĩmũrie haha na njũrie Wanjikũ, hĩndĩ ĩrĩa president athiĩte Hague atigĩire Ruto gĩtĩ na Ruto aumire ofisi yake ya deputy president agĩthiĩ ofisi ya president na agĩikarĩra gĩtĩ na akĩambia kũruta wĩra ũcio. No ndarutaga wĩra ũcio president, arutaga deputy president ũraruta mawĩra ma president wĩikarĩire ithenya-inĩ ũraruta mawĩra no position no yake ĩrĩa akoragwo nayo. Koguo governor ũguo arauga nĩ mate nĩwe governor. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Baba yao nĩwe governor wa Kiambu County, no ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩruta mawĩra ma governor tondũ nĩagirĩtio nĩ igoti. Na no nguhe mũhano, igoti nĩrĩo igire governor nĩ hera iroro marauga igoti atĩrĩrĩ tatũthathaũrĩre inyuĩ interpretation ya ũrĩa igoti rĩaugire. Gũtirĩ na interpretation maita merĩ, interpretation nĩ ĩmwe, ona gũtirĩ ũndũ ũrarĩrĩrio hau. Governor nĩ office ti mũndũ, na ĩ office ti office ya itĩ na nyũmba na mahiga. Atĩ tondũ rĩu office ya governor ĩkoragwo Kiambu, rĩu erwo ndakahingũre mũrango ũcio aingĩre tu functions. Ũcio no akorirwo jaji ndari. Gũreke tũgĩassume governor titiwĩra deputy nĩ atĩa angĩka. No afute CC. Aca. Koguo akĩrĩ governor. No wĩra wa governor ti gũbuta andũ. So Nyoro rĩ thaa ici rĩ aruta wĩra mandate yake araruta ararani county wĩra wa governor to gũbuta na kwandĩkana. Aca. Actually ona governor ti kwandĩkaga nĩ ku appoint mũndũ atuĩke CC. Bunge nĩyo yũkaga kũmũvet na ĩkamũ approve. Na ithuĩ no turute mũndũ gĩtĩ-inĩ ĩta tarĩu thaa ici mũngĩbuta CC rĩ. Yes. No inuke. Yes. Ndagĩka. Ĩni ithuĩ no tũbute tiga CC nginya governor ũcio. Tareke tũkũria atĩrĩrĩ Njoroge. Yes. Kũratuĩka Ndicũrĩ speaker wanyu nĩ mũndũ wa Waititu. Na twacoka gwatuĩka atĩ ona amwe MCA twetire haha nĩ maregire gũka tondũ nĩ mwana wa. Ndona tarĩ wĩra wa tũhũ mũraruta. No ti wĩra wa tũhũ tũraruta. MCA arĩhagwo nĩ ũndũ wa kũruta mawĩra matatũ. Wa mbere nĩ gũthondeka watho, wa kerĩ nĩ oversight, wa gatatũ nĩ kũrepresent andũ arĩa mamũthurire. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ haha tũraria ũhoro wa Waititu, tũtiraria ũhoro wake nĩ ũndũ wa kũmũmena na tondũ kana he mũndũ ũngĩ tũrenda oke replace. Tũraria tondũ nĩ tũrĩhagwo kũruta wĩra wa oversight na nĩguo tũraruta thaa ici. Wona mũndũ tarahota kũruta rĩ nĩ andũ amakorwo mekĩtio. Ũguo motion yaku ĩkinyĩte ha? Motion wakwa rĩu nĩ nginya 95%. 95% nĩgetha twambĩrĩrie kuoya signatures cia public participation cia Wanjikũ we mwenyewe nĩkĩo wa bora ataumire gĩtĩ. Cienda timeline. Itina timeline. No gũthiĩ kuoya kũrĩ andũ sub counties. Ũkuoya tacigana ũguo. Andũ arĩa mekwenda gũcaini tũhingũre ga tent Wanjikũ okaga caina mũndũ wothe ũtarĩ na confidence na governor, mũndũ ũratũ support, tũnyitithanie CC othe tũke tuoye signatures cia MCAs turehe motion bunge. Nĩ ciarĩka urehe bunge. Urehe motion bunge. Bunge ĩhetũkie kana ĩgũithie. Niĩ ndarehe ndĩ mover. MCAs mahĩtũkie kana mekũhetũkia niĩ ngũkorwo ndĩthambĩte moko njuge nĩ ndagĩrĩtie gũteithia andũ a Kiambu County na nĩ ndaruta wĩra ũrĩa wĩ wakwa, arĩa mekũgũrwo magũrwo na mahĩtũkie. Handũ maroiga atĩrĩrĩ, by the way, warĩ thĩinĩ wa Kiambu United? Aca. Niona ndamenya no ĩkagwo warĩ wana. Rĩu nĩkuo kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ Kiambu United yanyitithanĩtio tu nĩ ũndũ wa kweheria Kabogo no ndarĩ na ideology. Matiarĩ ona gũtirĩ. So koguo rĩ gĩkĩ nĩ kĩboko kĩanyu. There was no ideology. Nĩ rwa gwĩcũtha rũru. Niĩ ngĩka campaign tondũ wa kũrĩa ngiumĩte nyumĩte Rũirũ nĩ kũrĩ governor warũgamaga Rũirũ wetagwo Kabogo. So of course ndingĩathire gũsupport ona mũndũ kiumire Embakasi. We wa supportaga Kabogo. Ndarĩ mwena wa Kabogo. Ona nginya ũmũthĩ ũyũ. Ndiakĩingĩrĩra thirikari-inĩ. Thaa ici Kabogo ndarĩ na mwena wake nĩ Wanjikũ ta andũ arĩa angĩ. Ũguo gũtirĩ siasa areka. Rĩu ndakagucio ndoro-inĩ ĩno. Avotagĩra gwakwa rĩu ndakagucio ndoro-inĩ ya kũruta kana kweheria. Tondũ ona ndarakĩenda. Tũrĩ gĩkinyĩte. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, United for Kiambu gũtirĩ kũndũ matwaraga andũ. Matianinire mĩeri 6 matambĩte kwĩtania governor na deputy na Mũgwe na Gakuyo othe ona matikoragwo me hamwe. Ũrikane ũrĩa masupportetwo nĩ wa Mũcoba women rep. Na rĩu nĩo matia matũraga gũkũ magucanagia marĩ othe.
so Waititu arĩ ukora aingĩria andũ ya box mamutigire gĩtĩ aingĩra amaikie nja tarĩu mũthĩ no nyongerere itanarĩkia korwo Waititu kura nĩ andũ na gũtirĩ mwana wikagia kura Kiambu nĩ andũ mena mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ of course ũguo magĩthura Waititu Wanjikũ na right ya gũthurwo ũrĩa kwenda no nawe wathurwo wĩna right na ũigĩrĩrĩku wa kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kũrutwo na njuge tiga nĩ ũiru na kwĩyenda kwa Waititu no athane ona rĩu Kiambu akĩhũthĩra deputy ũrĩa ethurĩire we niwe wathurire Nyoro we mwenyewe nwanyita okũhe project magĩtanaga co-governors of course oria maritana no kĩwatho hena governor na deputy agĩrĩirwo okũhe na project arenda uyu wake ethurĩire tondũ niwe wamũrehire ri amutumethie wone kina ndirakinyĩtie kina no wiru wa Waititu ndũngĩreka atume Nyoro handũ ndakoneke tondũ arona wiru mũno na kwĩyenda onu no na Nyoro agĩtĩkĩra gĩtĩ koyo nĩ Waititu ri ijengari ndoi Waititu okire ta ũrĩa mũndũ ta ũrĩa ngui ĩngĩũka ĩna ngothi ya mbũri wĩcirĩtie ĩno nĩ tũgathĩnja Saturday nĩ ndodo wa gũkorwo ũigĩrĩrĩki wa Kĩmũrĩ nĩ tũkĩroraga mũno ciugo agada mena marakara mũno ciugo tondũ ndona no kũrerwo atĩrĩrĩ by the chance kũrerwo inyuĩ mũrĩ akieleweke na inyuĩ mũkĩrĩte mukoya hiyo na ndotono muhure Waititu tondũ mũrĩ akieleweke na nĩ kwĩrwo mwĩrĩtwo atĩ mũndũ ũcio ni no atangatanga no amwe na deputy president muno chania mukerwo lihai mũndũ ũyũ gwĩciria ũguo tiguo kũrĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Kiambu ta Kiambu ona etekũgwetithanio na rũhonge rũngĩ rwa siasa Kiambu ta Kiambu mathĩna marĩa tũmathiĩrĩire no tongoria ũcio mũrona tũkĩrĩra ũhoro waguo nĩ manene mũno kieleweke gĩtingĩhota kũmenya thĩna witũ ta Kiambu by the way ona warora kieleweke ndũngĩhota ku-associate mũtongoria o wothe wa Kiambu na kieleweke tondũ tũmonaga rĩ ithuĩ matikĩrĩ magĩtuona wanyita no ithuĩ tũgĩthura 2017 twathurire president na tũgĩthura ũtongoria ũrĩa ũkũhota kũmũteithĩrĩria gwathana wanyita na koguo rĩa tũrarĩra Kiambu na tondũ Waihũra nĩ anjire kuga atĩ nĩ county ya president tũrarĩra Kiambu nĩ tondũ wa kuona ũtongoria ũrĩa twathurire ũtĩrekora kwagĩrĩire ona thĩinĩ wa Big Four gũtirĩ handũ ũroka gũteithia tondũ aikon ta health facilities Kiambu iturĩtie maru na nĩ ndĩta mũtumia na mũtumia mũtongoria na stakeholder kwanza wa maũndũ megiĩ health njaragia ndĩna ũma tondũ harĩa hagwetwo nĩ hotaga gũkinya ho na ngona gũtiagĩrĩire tarĩu ndĩragĩthongori mũthenya ũngĩ mĩgũta na kwaria ũhoro wa mandĩkire gĩtambaya mũtũgũ ndĩrĩkarathi ta mũrwaru na gũtirĩ mũrwaru ũraumire hau ena ndawa gũtirĩ ona ũmwe ndĩratarire ena ndawa ndĩrarĩ igegania na nĩ gatũndũ nothi na kuno gwakora kwatha nĩ kũnjakĩte nĩ mũciĩ gwakwa gũtirĩ mũrwaru ũraumire ena ndawa nĩ karatathi ũkagũre tucoke twarie ũhoro wa siasa irĩkũ Kiambu gũtirĩ siasa tũraria ũhoro wa ma na ma ĩrĩa ĩtoraga wathũkĩire ũha haha atĩ thibitarĩ itirĩ na ndawa gũtirĩ maendeleo marathiĩ na mbere basarĩ cionagwo tu view sasa kwathũkĩire haha na rĩa tũraria ũguo na tondũ twĩna MCAs haha rĩa tũraria ũguo mũmenye Kiambu nĩ heagwo bilioni itanyihĩirie 10 Kiambu twĩna mbeca cia World Bank kwanza maũndũ megiĩ nginya ũhoro wa Thika level 5 na Thika level na Kiambu level 5 Kiambu nĩ tũnganagia revenue na nĩ revenue nyingĩ tanyihĩirie bilioni 2 makĩria bilioni 16 rĩ cirarema atĩa gũtungatĩra mũikari wa Kiambu angĩkorwo nĩ strategies governor wa Kiambu atarĩ angĩkorwo nĩ capacity governor witũ wa Kiambu atarĩ maũndũ macio mothe tondũ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũrutĩre wa wĩra rĩ nĩ mekũnidi neyarie na njĩra angĩkorwo nginya nĩ gũteithio wĩra no ateithio tondũ ona ithuĩ atongoria tũtarĩ athure twĩna ũgĩ wa gũteithia county itũ tondũ tũrĩ aruti wĩra thĩinĩ wa county ĩrĩkũ wa county ĩyo na nĩ twĩrutagĩra gũpartner na thirikari twakĩnya maũndũ maingĩ mũno Waititu akĩrega reke njuge ndirĩ ndakorwo ngĩenda na ndĩraria mbere ya kamera ndirĩ ndakorwo ngĩenda kũnominĩtwo gĩtĩ o gĩothe na nĩ njĩraga andũ maita maingĩ ona 2013
rĩrĩa ciama ciarĩ hinya ndĩ coordinator wa Kiambu TNA nĩ ndaheanaga na signatures maũndũ maya ũraria haha nĩ ingĩathurĩte Waititũ kamwĩra gavana nĩ ndĩrona maũndũ maya matirathiĩ ũrĩa na ndingĩhenania ona rita rĩmwe na thimũ ciakwa hũraga thinacara cia kĩroko nĩoyaga na rita rĩmwe na hingo ĩmwe ngĩmwĩra gavana tondũ nĩ delivery person tema andũ mahe othe haha na haha hatirathi wega nĩ ndaigua cania ũhoro ũgĩthira ndagweta ũhoro wa Kacoba anjokeirie o Inoro rĩrĩ mena Kamau wa Kang'ethe akiuga cia vocabulary cia rehabilitation yatigane nacio icio nĩ vocabulary ithuĩ tũwe kanyamũ mũhuko koguo ni hakwa ta mũtongoria nĩ ngeragia gũteithia kaunti 2013 to 2016 good kai Jubilee itamenyaga no wena uhoti ũrĩkũ ĩkĩheana nominations na hau no hojuga kĩama nĩ gĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa gũtua atĩrĩrĩ njenga gũthukia ũgathukia ta rĩu nderagwo tũgĩthĩnja mbũri nĩ rutwo na nja tũmĩthukie tũkamĩthukia wega ĩno nĩ njega kai kĩama hihi mathĩna marĩa mothe kana nĩ ODM kana mwana wa Jubilee yanyu mutiĩkagia kabiru mũkauga atĩrĩrĩ mũndũ no ahote wĩra no ahote wĩra ndangĩhota no ngoro ndĩ no hinga ingĩga kwaria ũhoro wa majugi atĩ ciama nĩ iratũreti down nĩ tondũ wa kwaga party democracy kana political party democracy tondũ ndĩraiguire Tuju acokia ũhoro ũyũ wĩgiĩ Sonko ũrĩa araugire arauga atĩ ma-governors nĩ mahetwo ũhoti wa gũthura wa kũnominate andũ hau nĩ kũhĩtia biũ to gũtirĩ handũ Political Parties Act yugĩte mũndũ ũngĩ mũthure kana mũnominate nake anominate mũndũ yugĩte nĩ kĩama kĩnominate mũndũ athiĩ agateithie kĩama kũ achieve manifesto cia party leader ũrĩa wathurwo na kĩama kĩu koguo gũtirĩ handũ atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩarĩ kĩagio nĩ kwĩra tũrehere MCAs kana tũthurĩre MCAs no arehe list no anyita nakĩo kĩama gĩikare thĩ kĩrora mũndũ ũyũ nĩ tũmũĩ kũrĩa Kabete nĩ tũmũĩ kũrĩa Ikinũ nĩ tũmũĩ kũrĩa Rũirũ he wĩra ũrĩkũ arateithirie kĩama naguo gĩgatũgĩa na leadership ĩno koguo ciama nĩ irahĩtia mũno nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki onacio wa political party democracy ugamira hau Chania please hey ndagĩka ĩmwe tu twambe tũikĩrie no twĩcoka inyuĩ nĩ inyuĩ athure kũndũ kũu mwe 60 arĩa athure ithe tiguo good kwĩ mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheanwo o ward nĩ mũgũtũria kana nĩ mwĩtagia na mũgũtwĩra atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa thirikari ĩno ya Kiambu yathurirwo rĩ tawe ũhetwo mbeca cigana ward yaku na ward yaku ũhetwo mbeca cigana nĩguo tũkĩaria kũrĩ Wanjikũ ũrĩa ũratwĩrorera rĩ twarie twĩna waraganu wa maũndũ sawa ketũikĩria